Urimi wa kahua ni urimi ukoretwo thararite na mahinda umuthio magetha ma kahua magikundera na gikiro kinene kumana na marehi moru mathire matarathira na urugamiriri moru. Kuringana na ngwataniro ya kibururi ya arimi ya kahua ya KCPA, murimi akoretwo hatererekete kuma miena yothe gutari watho hotete kumukura hatikaini ya hathara. Ndigwa arimi makierikana kwaga gukuruhanio riria mawatho maya marathugundwo. Hindi ria mawatho ma kahua mageririe matukanĩrirwo na mimeri ingi nituonire hau nihagire na thina tondu kahua ni gakoragwo kari kindu ngurani muno na indo iria ingi na koguo kabatarite kurorwo na mawatho mako ngurani. Kuringana na Peter Gikonyo uria niwe muikariri giti wa ngwataniro ino, mawatho makuramata kahua makoretwo magithondekwo mahinda kwa mahinda uria ukurikanite muno ari mawatho maria makinyanirio rungu rwa kamiti iria atongoragio ni Professor Joseph Kea, no matire maguna murimi uria kwagiriire. Nituonete our DIMPs aria turathurire makigeria ku engage kurania ni atia kungikwo nigetha murimi wa kahua atuike wa guteithika, na tukauga ni wega na tugakena muno, no tukeyuria atiriri mbere ya andu acio kuga ni meguteithiriria arimi ri ni wega nao mathikiririe murimi ni atia murimi angienda. Bei cia kahua tarigwo na turirwo minimum guarantee return ri tutierirwo niki for the last 2 years tukoretwo tukiri hari mate over 100 shillings igioka minimum ikirwo 50 ri murimi ni ako benefit. Mutino munene uria ukuriire maitho urimi uyu ni mukano uria uririkana gukorwo heanirwo hari kahua ga guku bururi-ini ni mabũrũri ma Japan na Korea ya muhuro. Gitumi kinene ari kuonekana kwa matigari ma iguru ma ikiro cia ndawa irihuheirwo kahua migunda-ini, undu uyu ukiiga thoko ya kahua ga guku bururi-ini hatikaini. Ni gukoretwo na mahinda kahua gaitu gathimitwo gakoneka gicunji kiria kirendekana ta thoko-ini muno ya kuria mwena wa Japan na Korea kiri iguru kuringana na bururi ucio kiri ungienda. Thina ucio ukoretwo ukioneka ni tondu kindu kia mbere ni muhuthirire wa ndawa. Kungigia na toto man ati kahua gaitu gatiguthie mathoko mau ma nanja tutingihota gwa consume guku na tondu consume kahua thiini wa bururi uyu witu, koguo murimi angikorwo handu horu muno. From last year February 2nd ndiriguo kahua kagwire bei up to now gatire karacoka the level we were selling. Ogo no twende kumenya atiri ta arimi niki kirathie na mbere thiini wa bei cia kahua. Wagi wa maabitha urimi aria makoragwo makiriunga migunda-ini ya arimi onaguo kagwetwo ta thina munene uria ukirie gukobobania thogora ya kahua. Nio matwiraga ndawa iria tukuhuthira kahua-ini riu matire ko tutimonaga, nikio ndawa icio te imwe turahura kahua-ini either ni ya ria kana ni ya kuhuira kuria iguru igakorwo ina nyamu itagwo systemic ni ndawa yoyaga mumera ukoya ndawa iyo ukamitwara kinya heberi iyo nyene nega ikaigera na muti-ini. Ni ona rira kahua keruite murimi ni arahura ndawa na thutha wa thiku igiri agacoka ningi agathia gatua. Riu residue no ikowe kineneha kana kiongerereka ni undu wa maundu ta mau, na murimi ni ekwenda akorwo akimenya na tukorwo tugitrain arimi. Onaguo thina wa mathire matathiraga na urugamiriri moru no gwetetwo gukorwo na itemi nene kuria ona gutuika mathogora ma kahua ni makoretwo makiongerereka, gicunji kinene kia marihi maya kihuthikaga hari kuriha mathire maya matathiraga. Bei icio ciagira ri murimi arakinyirwo niki, koguo hangikorwo hena handu he gatagati ka haria mbeca cia kahua ciukaga hari mundu uria ciamukagira agigakinyiria murimi tuyuria atiri he handu mbeca icio ingikorwo ciuragira. Hadinya Kameme TV ritwira ko ni Bataru wa Mwangi.